Thank you ndungata cia Ngai na nĩ hinda rĩa mwanya na rĩa magegania tondu nĩ hindi turenda kunengerana mabataro maitu mbere ya Ngai. Please hoera tondu ndiri wira muthuri ndari wira na twina mwana secondary na angi primary ni gukombora tukomboraga dina kuria LD Mama Derek kona titheru ngoro citu cia thaitha Ngai witu gutire hingo cigakua ringi hinya wa Ngai uronekana thiini witu. Hallelujah. Thank you Mama Derek. Ngai tarokurathima na gwike wega. Turirikane mwana witu ni orite arocokio ni Ngai tondu ni hindi hinya wa Ngai uraruta wira wena ura mwina mwana secondary na andu angi wira wira Eldoret. Ngai tu arokuhe mbeca na mwana ucio na ciana icio irothoma na makiria Jehova Ngai aromutwara nginya mukoimo komborini tondu wa gwitikia kiugo kia Ngai. Thank you. Turirikane mwana witu ni orete Jehova Ngai we utumaga ciana icoke mucie tondu ni aririkanire mwana muitangi na mwana muitangi akiririkana kwao mureko ucio wagire roho wagire thiini wa mwana muitangi nigetha agacoka kwao urokinyirira mwana wanyu hari ari na shoke thiini wa mucie. Praise God. Remember my marriage. Kihiko giaku na mucie waku uroikario ni Ngai. Bishop Ngai aigue mahoya ma mucie wakwa na wira ni undu ni undathimaga. Jehova Ngai araigue ihoya riria hoete ni tondu wa mucie waku na ni tondu wa wira wa moko maku. Yoya thina beke atiriri atu wathoma ibuku ririku ni Thaburi 69 twathie nayo na mbere na ni twarikiriria aya ndumirire ngikuga nayo atiriri kiugo kiu ni giekira ngoro yakwa hinya na muturiro wakwa ukagaruruka. Bishop ni Lilian kuma Kirinyaga. Ngai akwambararie makiria ukinyire ngoro nyingi. Thank you Ngai. Lilian Ngai arokurathima kuma Kirinyaga ritwa ria Ngai rogocwo. Bishop nataka uniombe niokoke Njuguna kutoka Maela. Njuguna umuthi Njuguna ni urahonoka na witikire Ngai itikio undu mwe thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo amukira kuhonoka amukira horo wa gwitigira Ngai ritwa riaku Njuguna ndagikeno Jehova rora andika ibuku-ini ria muoyo na githenge ibuku-ini ria gikuo. Amen. Uhuri ona twarikia ni tukwaraniria na tuhoe makiria. Kioye thina beka gatiriri Mwathani agocwo Mary wa Irimu na Nyuki ni urathimite ngoro yakwa pastor Ngai akurathime na karuhirie hinya o muthenya hoera ni ndiraigua mwiri wega no ni ndiretikia tikindumiri giko gatiriri memuno wakaigwa kuma Kiambu. Ngai arokurathima iyo ndiranyita wega gikuo ni kiandikikite kaundu kangi kuma ndambia kuigua tabarira ino ngoro yakwa ni koretwo na thayo muingi. Mandiko maria watuhete ma Timotheo ni matumire muturire wakwa ucenjie. Ngai akurathime. Thank you ni tondu wa kiugo kia Ngai thie na mbere gucenjio ni kiugo kia Ngai kirothi na mbere kuruta ira thiini wa. Praise the Lord. Unatubariki na neno niombe nipate mtoto Juri from Kirogoya. Jehova Ngai ro heanaga mwana na kahingura nda cia andu nigetha ikagia na mwana arokuhingura na arokuhe mwana. Praise God. Ne wanjiko kuma the degua nie de muira wa kuga ati Ngai ni arutaga mundu mutondo-ini ucio wa mitangiko. Thegi wanjiko kuma kuria the degua na UNESCO ma darugu niko gwasha ndiragoca Ngai ni tondu wa ciugo icio cia Ngai nago kiria andu mathikiririe njigite mwihoko wakwa hari Ngai. Thank you marahura pio kanitha-ini wa Njata rucini maigue kiugo kia Ngai. Bishop urathoma Mama Nyambu Thika wito thoma Thaburi 69 kurutia muraini wa 32 wa 39 twarikiriria ginya 30 twarutia muraini wa 32 twarikiriria ginya 39 ritwa ria Ngai rogocwo. Ndumirie gikauga atiriri pastor nimere kuma
darasha Fidaz nigenete ni Ngai kujarahura na hinya muingi umuthi na nida ndina kioneki ati nikuthie na mbere kuhonia kuguru niguo hotage guthie. Ngai arokuhe hinya, Ngai arokuhonia no gatwira tondu ndetekia ni ukuhona thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu. Hai mimi naweza taka kuokoka, niombe Ngai arokuhonokia kuma umuthi witekie thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu, no amukira kuhonoka na wagia honokio kugwitigira Ngai kwagia thiini waku ri na ituari ciagia thiini waku muturiro waku no acenjia ande kwa ibuku-ini ria muoyo ritwa ria kwirwo thari ibuku-ini ria gikuo urira wana twarikie tuguthie na mbere na gukuhoya. Na niwe garia marahonoka makanjira mwahonokera ku na namba ciaku wiku na namba cia thimu nigetha uhoro turaruta ti wa itheru ni ate ni guthie na tugakinya kwa Ngai maciaro makoneka ni Ngai ritwa ria Ngai riogoco. Sir, you blessed me, but I'm hated by even the neighborhood because of poverty. Pray for me. Kuma muthe wacenjia mundu wa Ngai kurari na bata makumena hindi yo no riu haria Ngai agutwara ni mari gucaria mundu wa Ngai. Amen. Nikumbuke na maombi nipate Bwana wa kunioa. Jina yangu Consolata heyo mushie. Jehova Ngai ro heanaga mushie arokuhe thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu. Ngai aroturia kiugo na arathime Njata. Woi Njata TV turorathimwo ni Ngai, Njata irotura. Eyes be to this name. Praise to be this name. Ritwa ria Ngai rirogoco. Praise God, Bishop. I thank God for yesterday. And prayers. Jana nilipokea muujiza wangu. I'm so thankful to God. Nema gotire odo ule magagai. Thank ni tondu wa kiama kiu Ngai akurathime. Praise the Lord. I'm blessed. Continue to tell us truth. Yes. Kama twaria ma. Thank you ni tondu andu mirio ndona kinjira Aniketi from Kasabet. And thank you. Ginya Kasabet turaigua loud and clear ni guarajira Ngai arokurathima na tuthie na mbere kwaragiria horo ama guti hindi ngara mundu mwaganu ni ekurathimo ni tutiga mehia tuthure mehia tuikare thiini wa Ngai iyo niyo kuma mandiko ma Ngai na kuma mbere ya Ngai tondu reke ndimure horo utwaragia twakinya mbere ya Ngai ni tukorio. Thank you ni tondu wa Ngai. Praise God, Bishop. I thank God for yesterday word and prayer. Jana nilipokea muujiza. Thank you. Eonaria tuguthomete ni wacokera ringi. Aya. Anijui ni anijui ni kuigua. Iyo ndinamenyita wega. Ni Mwangi kuma Chania Sacco Thika. Ngoretwo girathimika muno. Ngoretwo girathimika muno Bishop. Ngai akurathime na kuhe hinya. Nigwenda uhoere kuri na ihoya ndugamitie mbere yake. Jehova Ngai Mwangi wakuma kuria Chania Sacco muthi amukira thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu. Ndikuwe na no ni uranyona no ni atiriri rekere wetekio uruta wira na kugia na uhotani. Praise the Lord, Pastor. Nimekuwa nikisubuliwa na answers kwa muda. Naomba unisaidie kwa maombi. Faith kutoka Kawangware. Faith kuma Kawangware. Ngai tu arokurathima na Ngai tu arogwika wega na Ngai tu arokuhotanira mundu wa Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Amukira. Tukathi na betu kagiatia. God is good all the time. Mama Soni from Kiriaini Muranga. Ngai arokurathima, Ngai ni muga hindi ciothe. Muhunjia Gaitheka ndirenda uhoere tondu dia ciana ni twatiganire dia ciana ni twatiganire na ni twatiganire ithe wa ciana ni twatiganire baba wa miaka 2 ndirenda uhoere ndigane na muthuri wene kumanagia na riu thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu. Haria hothe wandikira message ino tigana na muthuri wene. Wihoke Ngai uria no nywe Ngai akurathimerera moko maku. Hoera tondu ndihotaga kuhoya na ndiguaga kurugama Muyahudi murenda udirikane muno
ni Mary kuma flyover Macharia Eldoret Ngai arokurathima Macharia tuikite mundu wa gukagira tene wathikiria tabarino tumebarikiwa neno la leo amen namba yaku ya thimu ranjira Bishop nipigie Nikonyeri mundu wa Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo hau ni ngukuhoya ni okuhurira ni tondu wa Ngai amen message no irathi na mbere ni nyingi praise ndingehota kuhura rwimbo ru urahoya rwa Jose ni kuri Ngai uhonokanagia akaruta mundu ukombo-ini ritwa riake rirogocwo Ngai akurathime mauri-ini njitagwo wa Faith kuma Kawangware Ngai akurathime wa Faith na gwike wega mama Derek no turona ciaku Ngai amurathime na mwike wega Bishop hoera musio wakwa ucoke ni ani kuma thika Ngai arokurathima na musio waku ucokererio ni Ngai muhunjia mwathani Jesu aroneneha ni irogo wa TBS uria waragia irogo wa TBS mutuikite mashabiki no tumite Njata TV ikare kihinguragirwo kuria guothe TBS praise God ni wega tondu wakigo kiu kia Ngai Evangelist Sami Njata irotura Ngai toro murathima na romwika wega uhoro ni muingi andu horo ni muingi praise God nimeona mkono ukinipitia Rusini Rwega Betty Nairobi Bishop habari ni Pastor Peter Kihugi kuma kimotho kigone kiega thone nyingi muturire iyo ihana Ngai aromurathima na romwika wega ni tondu wa message shimatu na mathaa makwa ni madengeretie ni nyingi na ti theru Jehova Ngai ni arutite wira thini wa tabarire eno ndirenda tuhoe hamwe nawe na message ici twatwa mwandumira na twitikie otogo turahoire ira umuthi ni muthenya wa ukinyithio ihiga iguru Baba thini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo ni ndagucokeria ngatho na ndakwira ni wega kiugo giaku ni kiri hinya githiaga na mbere giathie na thutha giathie na iguru giathie na thi gigikaga maundu ma magegania Jehova naguo hinya waku ri uthia na miena yothe Jehova Ngai ukihonokanagia thini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo wa Nazarethi reke hinya ucio tatarikaga uria utarie reke hinya ucio tamenyekaga uria ukaga wetie gucerera mundu gothe waigua kiugo giki wetie gucerera andu yothe matuma message na kumanagia na riu muthamaki wa thana watha itikira kugia na ihonoko itikira kugia na ihonokero thiini wa andu aya itikira gukinyithia andu aya higa iguru thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu marari mutondo-ini maronete guthira umuthi ni makinya higa iguru tondu wa hotani kuhitukira gwitikia kumanagia na ndagika eno maundu ni manjia gucenjia ngoro ni iriuke iria irakuite ngoro ni iriuke iria iragite hinya na weka uguo nguma no gocina gitoiro gucokerera thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu tuthondekere muthenya wa umuthi bangura mibango yothe ya ngoma na magongona make maria mothe guthondekete rucini rwa umuthi na muthenya wa umuthi bangura mothe thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu andu amekumagara maria arathime marigicũrĩtwo na makarikumbatũrwo kũrĩ maroho na mahinya na mothamaki nĩ tondũ wa gwĩtĩkia weka ũguo rathima Njata TV na studio na tabarĩra ciothe ciĩ mbere itũ na rĩothe tũrutithanagia wĩra hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu ũrotũrathima tũrotuĩka famĩlĩ ĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani tu Jesu Kristo hamwe na director itũ mũthamaki mwega maũndũ mothe marogacĩra tũma Njata TV ĩtĩkĩrĩke kũingĩ Mwathani tũma Njata TV ĩtuĩke honokio wa andũ aingĩ na eka ũguo ngumo no gũcina gĩtũiro gũcokerera hamwe rathima bũrũri witũ mburathie na mbere gũtũhe Mwathani na nĩ yakĩmera na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu twana twacokia ngatho amen Ngai tu arokũrathima na Ngai tu arogwĩka wega waitana thoma message yaku itikia ni wamukira uhotani na ciothe ni ndathie ngishicokagia na ndacokia uhotani wa Ngai ni rathie na mbere kuonekana Ngai toro kurathima na rogwika wega ni no ni uria Bishop Paulo Njoroge Kimani ndungataga na kanitha wa Siloam Gospel Ministry Church kuria satellite ugiuka hau satellite tugayane na kiugo kia Ngai twenyuranire ngoro Ngai tu ni aguturathima na twike wega hau satellite stage wakoria kanitha na utungatagwo ni mutungatiri witagwo Bishop Paul ni ukuonio na ni tuguthi na mbere gwikira poster nene ya kuonania kanitha wa Ngai haria uri nguga Ngai arokurathima na arogwika wega ungenda tuteithanie na kiugo kia Ngai namba yakwa ya thimu ni 0721 57 88 87 0721 57 88 87 Ngai tukurathime na gwike wega ugie na weekend njega na ya thayo reke huruka rucio na Sunday tukona na Monday naguo wega wa Mwathani tu Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ugwatana ya Roho Mutheru roika riu hamwe na ithuĩ tene na tene
amen amen amen. Ndagutiga moko-inĩ mega, ndugacenjie mutambo, tuthie na mbere. Ma Charity, amen.